Maabithaa a rũhonge rwa EACC taũni-inĩ ya Kitui nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atano na arĩa marekwĩrwo gũkorwo magĩtunya mũingĩ mbeca magĩtua maabithaa a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania kuma wabici-inĩ ya rũhonge rũrũ Nairobi. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ hamwe na Kopro Ann Mutheu, abithaa wa borithi kuma ceceni ya Mũthangari, Shedi Kaikai, Pamela Kasama, Joseph Musebi na David Bebe maranyitirwo hĩndĩ ĩrĩa maratabanagia birigiceni ya ngungo wabici-inĩ ya mũrũgamĩrĩri wa woi wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Kitui. We are having 5 suspects with us whom we are still processing. We have also found out that there is a member of the National Police Service. Hĩndĩ ya birigiceni-inĩ ĩno ekwĩrwo aya mararĩ na watho wa maheni kuma igoti-inĩ rĩa Milimani, oro hamwe na ibandĩ cia wĩra itarĩ na marĩtwa mao ma gĩbandĩ, ciothe irĩ cia gĩkĩro kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ungumania. The badges, all of them had, were reading chief executive officers of the Ethics and Anti-Corruption Commission. Nakuo kaunti-inĩ ya Kericho, maabithaa a rũhonge rwa EACC nĩ maikĩtie ngono corobe ya mũnene kaunti-inĩ ya Kericho Ismail Kipng'eno Kosgei na ũrĩa ũrekwĩrwo gwĩtia ihaki rĩa ciringi 200,000 kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nĩguo amũteithĩrĩrie kũihũria maratathi ma mĩgũnda. Kipng'eno ahithũkĩirwo wabici-inĩ yake na ciringi 100,000 iria kũrerĩkana irarĩ gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa ihaki rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.